the debts. Kamiti ya Senate ĩgiĩ ũigithia nĩcokereirie cikaro ciayo thutha wa rutha rwa kũhinga mwaka ĩgĩtanya kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũthũrimi wa mathabu ma kaunti mbere ya gũthira kwa ihinda rĩrĩhetwo nĩ watho. And Nyandarua. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badirisha auma ũmwe wa magavana arĩa mekinyirie mbere ya kamiti ĩno kũrĩa athing'ĩrĩirio gutetera gĩtũmi gĩa gũkorwo atarĩ ongania mathirĩ ma kambuni cia maĩ. If we can get even a 0.0 cent, all the waters that we are giving to Nairobi, to Nakuru, to wherever. There are correspondences that actually show that this was brought to my attention, so that you don't go to the people of Katimu one day and say that you wrote to the senator and the senator never responded. Harĩ mathirĩ marĩa mabatie kũnganio nĩ kambuni ya Olwasco, rũhonge rwa mĩtitũ KFS rũrĩ na thirĩ wa ciringi 230, thibitarĩ wa JM Memorial 848 na Olokalao Dairy thirĩ wa ciringi 280. 100,000 a month, yes, you have made some effort to replenish, to bring back the money to customer deposit. We have a plan on a monthly basis. We pay 100,000 to make sure that that amount go back to the normal. Nayo kaunti ya Embu ĩrĩ na thirĩ wa ciringi 134 irabatara kũrĩha kambuni ya ũtambia wa maĩ rĩrĩ na andũ kĩũmbe marĩ na thirĩ wa mirioni 180. The Revive Hospital only is 80. And maybe I can also report they are paying the current bill under the FIF. I don't know what the law says in terms of waiver, so that also we are not just waiving for the sake of it. We follow the law and it is clear that Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire, hathara ya maĩ nĩkoretwo ĩkĩyumĩria na ĩracũngĩrĩrio nĩ amwe a arĩmi a mĩraa gũkorwo magĩtambĩria maĩ mũgarũ na watho, gũthũkangio kwa mĩberethi rĩrĩa barabara irathondekwo, o ũndũ ũmwe na ũici wa mĩberethi, ona gũtuĩka gavana nĩeranĩire atĩ mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa maĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. we realize that Kieni water cannot continue to sustain itself. It will also be possible to have an MOU so that we enable one audit committee to cut across the other hospitals as well, so that we can have economics of scale. Ngĩribotera kayũ ka mũingĩ kuma cikaro-inĩ cia mbunge ngetwo Wambui wa Njũgũna.